Muingi wa Mathioya ni ukoretwo ukihitukirio uteti-ini wa gikiro kia iguru ni ateti eri aria mararuirira tigiti wa kiama kia Jubilee na nio mubunge wa Mathioya Peter Kimari Kihara na muhuri biashara Johnson Kihato Mwatha. Riu ateti aya metereire gutuithanio ithurano-ini cia wamurani cia kiama kia Jubilee iria citaramenyekana igatabanio muthenya uriku. Hoko wakwa thiini wa githurano kia kwa murani andu ni ati the whole process ni criteria ri kuhuthirwo ni kiama ni gukorwo iri acceptable to all parties. Na ndreciria ni mareka ni turona ni murona uria cirekwo nginya ni ari angi. We are not unique. Ona ithu no gwe tugwika. We kuri andu makwirwo no uyu nwe tukuhe tigiti. Kiama kina haki ya kuga uyu nwe makuhe tigiti. Peter Kimari uria ukoretwo na kiama giki kuma thurirwo mwaka-ini wa 2017 akiuga to muhaka kiama kia Jubilee gitabania ithurano cia wamurani kundu kuingi amu ithurano ciri goro muno na kuga kungigia na atongoria kwaraniria niguo undu uria kiama kingirumirira muno. Kuri kuria kwina andu makuheo direct tondu already gutikirira mundu ungi. Kwina kuria makwira andu aria angi meherere ng'ania nwe turahe tondu nwe tureciria ni akuhotana na horo uyu guthii na mbere. Na gwe kuria maku make sure ni gwekwo githurano. Na kuria gigwikwo githurano ri bado na tuku make sure na kio nigiko na njira yake. Elections are expensive. Nake muhuri biashara Johnson Kihato Mwatha akiuga wira wa ithurano cia wamurani atigeire kiama kia Jubilee na we akoretwo akigeria kwiguithania na muingi wa Mathioya niguo ukamukua tha. Nomination iria nene muno ni cia Wanjiku. Wanjiku ambia gwitikire nigetha ucoke warie oro wa nominations. Uguo nominations tondu ndreciria twina Secretary General Bwana Kioni gwiciria ari wabici iyo ni ararorea nomination ciguthie na tureciria ni tani ndreciria cigukorwo cia uma na waragania. Ateti aya eri magititimurana na mahinya na gutiga mbiri nene ya kiuteti mwena wa Mathioya na makiria tauni-ini ya Kiria-ini kuria ni kuo headquarter ya Mathioya. Wakiigua kamuhwa ngunyira niguo ngururirie na nguthererie tondu gaka ni kanya kohoro kuma Metumi Ndigi Magoro. Ritwa riakwa ni Sarah Wambui wa Mwangi.